This committee Gavana Mwangi wa Iria agwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ riboti ya mũrori wa mathabu ya mwaka wa 2016 2017. No ona mbere ya kwambĩrĩria kũũrio ciũria igũrũ rĩgiĩ mathabu maya, gavana ũyũ amba gũũkĩrĩra Seneta Irũngũ Kang'ata akiuga nĩ akoretwo akĩingĩria ũteti ũhoro-inĩ wĩgiĩ riboti ĩno na kũmĩhũthĩra kũmũthũkĩria rĩtwa. It pains us as governors when somebody, when your senator is in TV and with an objective of trying to incite, and it pains us as a chair, and that makes such sessions lose value. When I raise those issues on media, it is true, I concede. I did a press conference, but I am 100% sure I concentrated strictly on the issues which were raised. Ciũria cia ndĩri ya Murang'a iria ciorĩtio riboti-inĩ ya mathabu ma 2015 2016 nĩ ciĩyumĩririe, no gavana ũyũ aregana nacio akiuga macio timo maũndũ marĩa agũkĩte eharĩirie gũcokia. Nĩ mũrũgamo ũtumũrire ngarari, maseneta makĩhinyĩrĩria acokie kĩũria kĩu na macũngĩrĩro kwagĩa na njũkanĩrĩro ya mĩario o nginya Wairia arutirwo mũkana wa gũikio nja. You're in a committee and you're under oath. You would be saying, I wish I was the one who asked this question, Chair, Chair, although I'm not a governor. I thought that this would be an opportunity for you to show off the achievements and the transformational path that you have taken. I'm a bit worried if you want to build a wall around this very seemingly noble venture. We want to know when shall we start selling our milk to the factory, to the MCC, Murang'a County Creameries. Been paid. Chair, he's now playing local basic politics. Keep off, Kang'ata. Order, order, order. Keep off. Order. You see, you want to be Oh, seen by the Murang'a people to be asking for their money. We pay every month. Governor. Don't play cheap politics. Governor, you shall not heckle when you're in the Senate. And at this point, Kang'ata, I didn't come for that. Don't pretend to be speaking on behalf of the people of Murang'a Milk. Governor- They know, they know. Governor, you are out. You are out of order. I agree. You are But out I of agree, order. But he's totally out You of are order. out of order. Thutha ũcio kamĩtĩ ĩno yetĩkanĩria gũtiganĩria ũhoro ũyũ na yathiĩ na mbere na kũrora mathabu ma mwaka wa 2016 2017, kũrĩa imwe cia ciũria igũmĩire Wairia harĩ igũrũ rĩa ũhũthĩri wa ciringi mirioni 43 thabarĩ-inĩ cia MCA ya Murang'a mwena wa Mombatha, iria kũratuĩka gũtirĩ na maratathi ma kuonania ũrĩa ciahũthĩkire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Senator Matangi, a very brief one.